Hindi ya mathako ma mbeũ njĩthĩ wa ndini ya Kabare gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩguo kũnyitĩra iheo cia mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Mĩhang'o ĩno ĩgĩtongorio nĩ atongoria kuma mbunge-inĩ ya Kirinyaga. Spika wa mbunge ya Kirinyaga Mũteti Mũrĩmi agĩikia rĩtana kũrĩ mũingĩ kũnyitĩra thirikari ya Kenya Kwanza, akiuga President William Ruto arĩ na mũbango mwega wa gũtwarithia na mbere bũrũri. Twathire gĩthaka tũgĩetha tũgĩkwĩma tukiona nyama niturugite ni heu ria twambirie kwambia kuria mundu ungi aratucoka githaka ringi mugwetekera kweli kama uko na shinda na serikali ya Uhuru ya William Ruto, that is your problem, it is not a Mount Kenya problem, sivyo? Mũteti nĩ okĩrĩire atongoria arĩa maragayũkania mũingĩ, akiuga gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩtikwehera thirikari-inĩ ĩrĩa makorirwo magĩetha. Ndũmĩrĩri yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ MCA wa Gathigiri Benson Ngahũ. Wakati nilikuwa natafuta kura wanyitĩrĩire kĩrinda-inĩ kĩa William Ruto nĩguo watwĩka atĩa ĩrĩa tũrathondeka bũrũri ndũngĩhota kwĩra wananchi ukweli ati tumesotire mambo ya kujenga foundation. The next 3 years ni ku create employment through the initiative ĩrĩa tũreka. Ithuĩ tũnyitagĩrĩra thirikari ya Mũgathe Ruto ĩrĩa twĩrĩga gũcagũra mũthenya ũngĩ, na nĩ tũrahoya andũ mathi na mbere na gũkirĩrĩria nĩ tondũ tũtingĩingĩra ngari tũcoke tũhoe ngari ĩyo ĩgwe yagwa tũkũgwĩra kũu. MCA wa wadi ĩno ya Kabare Isaiah Mbogo augĩte mathako maya nĩ mateithĩrĩirie mbeũ njĩthĩ na njĩra nene harĩ kũhũrana na ũnyui wa njohi na ũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Tuendelee kushow up for these games na ndiyo tukuze talent, na pia tuondoe vijana huko mnasikia kwa madre, huko kunaitwa kwa mihadarati. Tukuze talent, vijana wapate pesa. Mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo mathako-inĩ maya makiuga nĩ magunĩkĩte na njĩra nene, rĩu makĩenda mathako maya gũthiĩ na mbere nĩguo mahote gũkũria taranda ciao. Mbeũ njĩthĩ nĩ mũbira no natũteithia tũgatigana na miandarati tũkabota gũka gũkũ gũthaka mũbira na kuoneka gũkũ, tondũ tatigane mũbira tũtingĩ gũkũ tũngĩ njobi-inĩ. Ndeithie na mbere nĩgetha mũndũ ahote gũkũria talent yake na kĩbeo gĩake. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.